Ngatho nyingĩ mũno makĩria mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV, tũkaigua tũtĩkĩte mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia, tarĩki nĩ 28 mweri-inĩ wa gathano mwaka wa 2025. Tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Baratha ya Kameme TV, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kuma gia na rĩu. Twambe tũkũnengererie mohoro, tũcoke tũrĩkie thaa 4 cia ũtukũ wona ciĩhanda. Ningĩ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho mũno, Gathoni wa Ng'ang'a. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri, na njoe mweke ũyũ oro rĩngĩ gũkũmenyithia atĩ thĩinĩ wa Baratha ya Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na ndereti, na ngwĩciria no ta gũtwarithia na mbere kiumia gĩthiru. Nĩ twarĩ na ndereti ĩgĩmainie na gĩthomo, ũrĩa arutwo marabatara gũkorwo magĩthura kĩndũ gĩtagwo pathways. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu ningĩ nĩ kũraumĩrire kĩũndũ kĩngĩ kĩgĩmainie na gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ mbeca iria cibatiĩ nĩ gũkorwo cigĩtũmwo kũrĩ mathukuru. Na minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ arakorirwo akĩhithũria maũndũ marĩa hihi makĩrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno mũno, na magagĩtũma gũgakorwo kwĩna itherũka rĩhiũ rĩa maũndũ makĩgĩmainie na gĩthomo, na ciũria cia kana gĩthomo gĩrĩcoka gĩikare atĩa matukũ-inĩ ma gũka, na kana hihi arutwo nĩ marĩhota gũkorwo magĩthoma na kwĩgwatĩra kĩhoto gĩa gĩthomo kũringana na gĩcunjĩ kĩa 53 gĩa gatiba ya bũrũri. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ndikĩru. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kana hihi gĩthomo gĩa bũrũri kĩikarĩte atĩa, na rũciũ rwa bũrũri rũikarĩte atĩa gĩthomo kĩngĩambĩrĩria gũthingithio. Nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũgĩkorwo twĩ nayo, na nĩ njũĩ ona kũrĩa nenda-inĩ no magũkorwo magĩtwarĩria. Ona thengia wa thirikari kana ministry ya kĩgĩna gũkĩrekereria ciringi birioni 702.7 thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, kũrĩ ona wagagu o ta ũguo wakorwo ũkiuga. Na thĩinĩ wa ũguo mũruna wakwa Kĩmani wa Ngũnjiri akorwo agĩtarĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire sekta ya gĩthomo, tũrĩ na kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na kĩũria gitũ tũrakũria: hihi thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ? Hihi thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ? Twarĩrie thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka. Thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ @KamemeTV Kenya, na thĩinĩ wa rũrenda rwa X kana Space nĩ @KamemeTV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni maku, ciũria ciaku kana uge waku wĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũngĩenda gũtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia mũndũ kĩũmbe, no tũwarĩrie kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwa Facebook. Thĩinĩ wa Facebook yaku tũkũrora Nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Thengio mũno. Na niĩ nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkorwo ũgĩtwarĩria na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ataramu aitũ arĩa magũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa studio ĩno twerera ndereti ĩno thutha wa mohoro. Twambe tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Matemo ma mohoro ma Baratha ya Kameme. Nĩ tũgũthitanga thigari, o mũndũ athitangwo na rĩtwa rĩake, nĩgetha indo ici tũkũhũthĩra matũcokerie indo citũ. Rũhonge rwa IPOA kwambĩrĩria ũthuthuria wĩgiĩ tharĩkĩra ĩrĩa ĩratũngirio atongoria arĩa manyitaga mbaru Rigathĩ Gachagua mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira. Abithaa wa borithi Cleansi Baraza ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa Boniface Mwangi Kariũki kũregana na thitango cia njũragano, gũkũ famĩlĩ ya Kariũki ĩgĩteta nĩ abithaa ũyũ gũkinyio igoti-inĩ ehumbĩkĩte na mask. Aici aya moimĩte kũ na matiratũraga na thirikari ona twetana ndĩroka. Twĩna thĩna mũno na tũrĩ arakaru mũno, ona tũtiraigua ta tũngĩenda gũkanathurana rĩngĩ. Na aikari a matũra ma Kĩroe, Mĩcobo na Ndĩia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru gũikara na hahũ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia ũici wa ng'ombe, makiuga kwa ihinda rĩtanyihĩire kiumia kĩmwe makĩria ma ng'ombe 10 nĩ ciyĩtwo. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ nĩ Gathoni wa Ng'ang'a na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ ũyũ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ athanĩte ũthuthuria wa narua ũtabanio wĩgiĩ gĩkuũ gĩa kana ka ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu karĩa nyina augĩte gakuire thutha wa kũgiĩka kwa ihinda rĩa mathaa 12 gatatangĩkĩirwo nĩ arigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Maya magĩthiaga na mbere, Duale ũrĩa uma icera-inĩ rĩake thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ athanĩte mathibitarĩ mothe ma mũingĩ magacĩrithĩrio ũgitĩri ũũ arĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrwaru ũmwe ũrĩa woragĩirwo kuo nĩ mwĩkũĩrwo Kennedy Kalombotole ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi gũkũ Nairobi rungu rwa ũrangĩri mũnene. Tarĩki 19 mweri ũyũ nĩguo Susan Wanjĩra atwarire mwana wake wa kairĩtu ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kwamũkĩra ũrigitani thutha wake gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na kũremwo nĩ gũthiĩ kĩoro kĩnene kumana na gũthĩnjwo kũrĩa athĩnjĩtwo hau kabere. Alikuwa na surgery amefanywa, surgery ya tumbo ilikuwa GARD grade 4, but tulikuwa na miezi 2 nyumbani, so nilikuwa namfeed vizuri venye daktari alikuwa ameniambia, but shida yenye alipata ilikuwa ya anataka kutapika, anataka kutoa. Wanjĩra nĩ atarĩirie atĩ kwa ihinda rĩa mathaa 12 mwana wake ndatangĩkĩirwo nĩ arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ ona thengia wa mwana wake kuonania nĩ ehĩirwo. So nikajaribu kufikia nurses at least nione kama watanisaidia. They were not doing anything, walikuwa wananiambia mtoto ako sawa. Ikafika 6 mtoto akazidiwa sana. Nikambeba na mikono yangu, venye waliona nimebeba mkono nikipeleka kwa desk, wakaniuliza ni nini ma'am? Nikawaambia mtoto amezidiwa. Kumwangalia mtoto akapass akiwa tu kwa mikono yangu. Wakaniambia mwekelee tu hapa. Kumwekelea wakasema ashaenda. Kũrũmĩrĩra ũũ mwana wake nĩ eheirwo na kũhurũka ũndũ ũrĩa ũmwĩkĩrĩte kĩeha kĩnene na kwenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale aingĩrĩre ndeto-inĩ ĩno. Wakaniambia ma'am, ni pole sana, hata kama tutarudisha mtoto wako, tumeona kuna gap mahali kwa hospital. Kũhana ũguo Duale ũrĩa ũgwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ athanĩte ũthuthuria wa narua ũtabanio wĩgiĩ gĩko gĩkĩ na ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia atacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Make sure you take the details of that lady and make sure tomorrow morning she goes to KMPDC and she files a complaint. Yeah. And her case is investigated and I must be brought the file. You'll get justice, at least from us. Ihinda-inĩ o rĩu Duale nĩ athanĩte mathibitarĩ mothe ma mũingĩ magacĩrithĩrio ũgitĩri maya magĩũka thutha wa gĩko kĩa njũragano ĩrĩa yatabanĩirio mũrwaru tarĩki 17 mweri ũyũ nĩ mwĩkũĩrwo mũnene Kennedy Kalombotole thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. An audit of their security protocols, an audit of the patient monitoring and profiling, and their operations. And they must be followed with very corrective action. Maya magĩthiaga na mbere Kalombotole aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ 10 ũũ arĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti. This is a patient who nobody knows. So please, the lawyer, I think, is called Maiyo, a young man. Tell him KNH and the Ministry of Health is looking for information to the next of kin. Kũhana ũguo Kalombotole ndanamũkĩrwo ta arwaru arĩa angĩ kuona gũkinyio gwake thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ kwambũrũrĩte wagagu mũnene. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Alex Irũngũ akiuga mwĩkũĩrwo ũyũ abatiĩ kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mathare ũrĩa ũtangĩkagĩra arwaru arĩa marĩ na mathĩna ma kĩmeciria. The issue is that in the ward, when you have such a patient chained to the bed, 24 hours guard by armed policemen, it also impacts negatively on the well-being of other patients. Okay, and that's one of our biggest concern. That we are concerned about other patients is because Mathari Referral Hospital has a facility, okay, designed specifically for such nature of such a patient, Kennedy. You have just referred to him as a murder suspect, which is true. But Mathari has a facility specifically for that kind of patients. Ona Kalombo Tole agĩthiaga na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, mũingĩ no ũrecũrania ciũria nyingĩ ciĩgĩmainie na kana mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũhoti wa kwamũkĩra arwaru arĩa nĩ ũgwati. Can you hear me properly? Nĩ wa Mũyũ wa Wahome ũrĩa ũikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũgĩthiĩ na mbere, abithaa wa borithi Cleansy Baraza nĩ areganĩte na thitango cia kũraga ũrĩa warĩ mwendia wa Mass Boniface Kariuki hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Maya magĩthiaga na mbere, famĩlĩ ya Boniface Kariuki nĩ ĩtetete thutha wa mwĩkũĩrwo ũyũ gũkinyio igoti-inĩ ehumbĩkĩte mask, makiuga njanji ũrĩa ũrathikĩrĩria cira ũyũ arĩ na mũthutũkanio. Rĩu abitha ũyũ akamenya kana nĩ akarekererio na bodi kana ca ona ciakinyanĩria tarĩki 19 mweri wa kanana. Abithaa wa borithi Cleansy Baraza na ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ya Boniface Kariuki, mwendia wa maski ũrĩa wahũrirwo rithathi ya kĩongo, nĩ akinyirio igoti-inĩ inene mbere ya mũcirithania Kanyi Kimondo. Baraza athitangĩtwo na mahĩtia ma kũũraga na njĩra ya kũratha kĩongo Boniface Kariuki mũrũrũngano-inĩ wa tarĩki 25 mweri mũhĩtũku kaunti-inĩ ya Nairobi, thitango iria areganĩte nacio. Wakiri wake Felix Kiton nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ igoti mwĩkũĩrwo arekererio na bodi. Kiton erĩte igoti gũtirĩ na itũmi njiganu iheanĩtwo nĩ mwena wa thitango cia kũregana na mwĩkũĩrwo arekererio na bodi. The victims have a right to participate in the trial, but subject of course to the guidelines or any limitations that may be imposed by the trial court. Ona gũkĩrĩ ũguo, famĩlĩ ya Kariuki nĩ ĩtumũrĩte gĩcanjama nja wa igoti makĩregana na gwĩtĩkĩrio kwa mwĩkũĩrwo ekĩre mask, ũndũ atarakũrĩkana wega kũrĩ mũingĩ arĩ igoti-inĩ. Jaji yuaona anafaa kumwambia atoe maski tumuone. Hata ile maski anavaa ni ile ilifanya auwe mtu huyo mtoto juu ya hiyo maski. The accused is wearing the same mask. The mask anaenda kusema. Yenye tu Boni alikuwa anauza. Why was he hiding his face? The previous judge didn't hide his face. He was there. And he even told us, na akaambia tu huyo mtu, if you are sick, say it. If you are not sick, then remove the mask. Like they afford kumwithstand akiwa tu pale na hiyo mask yake. We even don't know whether we still casing with the first person tulikuwa tunakuja pale. At least ule judge mwingine alikuwa anatufanya tujue yenyewe ni huyu mtu. Mũcirithania Kanyi nĩ athĩte mwĩkũĩrwo gũikia ihoya rĩa kũrekererio na bodi, naguo mwena wa thitango na LSK maheane macokio mao thĩinĩ wa thikũ 7. Mwena wa thitango nĩ ũrĩkĩtie kũneana riboti ĩgiĩ ũgima wa meciria wa mwĩkũĩrwo, makiuga nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere na cira ũyũ kũrĩa rĩu egũthiĩ na mbere gũikara njera nginyagia tarĩki 19 rĩrĩa akamenya kana nĩ ekũrekererio na bodi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaũra wa Ndung'u nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa kũnyabara ũruti wa wĩra wa maabitha borithi a IPOA nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ tharĩkĩra ĩrĩa ĩratũngirio atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira, rĩrĩa maabitha borithi maranyitanĩire na nyanake kũrũgamia atongoria a gũtabania mũcemanio wa mũingĩ mwena ũcio. Mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Isaac kana Isaac Hassan nĩwe ũrutĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ĩrĩa atongoria aya megwĩkinyĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ tharĩkĩra ĩyo, magĩkuruhania thirikari na kũhũthĩra maabitha borithi kũmanyarira. Macũngĩrĩrio ma tharĩkĩra ĩrĩa ĩratabanirio nĩ maabitha borithi kũrĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro mwena wa Kĩgumo mũthenya wa ira ĩroneka wega ngari-inĩ ici iria itigĩtwo moko-inĩ ma maabitha rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa maabitha borithi rwa IPOA nĩguo kũitabanĩria ũthuthuria ũrĩa ũrakuruhania nginya kũruta rithathi iria itigĩtwo ngari-inĩ ici. The police themselves, not the goons, the police themselves are the ones that attacked us. All those vehicles that have been destroyed, more than 10 or 15 of them, They have been destroyed by police officers in uniform. Ngari ici iria nĩ cia ambunge Joseph Munyoro wa Kĩgumo, Vincent Munyaka wa Machakos Town, mũmbunge wa tene wa Kĩgumo Jamlek Kamau na ya timũ yao ya andĩki a mohoro irahũrirwo marĩthathi na irathũkangio nĩ maabitha a borithi arĩa mararongoreirie kũgiria na njĩra yothe atongoria aya kumana na gũtabania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Kahuro, ũndũ ũrĩa makũmithĩtie na njĩra nene makiuga ĩrarĩ njama ya kwenda kũmagera ngero. Na mũthigari wothe ũrahũthĩrwo nĩ tũgũthitanga thigari o mũndũ athitangwo na rĩtwa rĩake nĩgetha indo ici tũkũhũthĩra matũcokerie indo citũ. Na rithathi icio igĩrĩ harĩa ihũrĩtwo, ya mbere ihũrĩtwo harĩa njikaraga no thutha hanini, ũguo nĩ kuga ko ngari yakwa ĩrarũgamĩte ĩngĩranyitire o kĩongo-inĩ haha, no tondũ ngari nĩ gũthiĩ ĩrathiaga koguo ĩraringa haha thutha hanini. Nĩ kumana na tharĩkĩro ĩno maabitha a rũhonge rwa IPOA mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo gũkũrana gĩtũmi kĩa maabitha aya a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Gũkũ atongoria aya marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ tharĩkĩro ĩyo makĩmĩgweta ta ya ũnyamũ na ya wagarari wa ihoto cia mũingĩ. This escalating violence against the opposition, we believe, Honorable Chair, the police are being used to intimidate and to target and to harass the opposition so that they are not able to go across the country selling their one-term agenda or whatever manifesto they believe in. Atongoria aya magwetete OCPD wa Kahuro Cyrus Muturita gũkorwo aratongoririe tharĩkĩro ĩno ĩrĩa maugĩte ti ya mbere kuona makoretwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ maabitha a borithi marĩ na motaro kuma kũrĩ anene ao thirikari-inĩ gũkũ makĩhĩta kũmahingũrĩra thitango marĩ kĩũmbe. And this was reported in the media. It became a matter of public interest. So we have already commenced investigations. Kũringana na atongoria aya mũbango wa thirikari na President William Ruto ũkoretwo arĩ kũhũthĩra maabitha a borithi kũmaguoyohia nĩguo matiganĩrie ũteti wa kũng'ethanĩra na thirikari yake ta ũrĩa makoretwo magĩka ũndũ ũrĩa mehĩtĩte kwaga kũguoyohio, ĩndĩ makauga megũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na thirikari na kũrĩa mũingĩ ũkamĩgũithia gĩthurano-inĩ. I would also like you to investigate the people who are there, because one of the police officers is from Kigumo constituency, but he's based at the Central Police Station here in Nairobi. And he is affiliated with a local member of parliament. He is popularly known as Birash. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ okĩrĩirie atongoria arĩa marahũra ũteti na kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo mathukuru-inĩ, akiuga gũtirĩ mbeca inyihĩtio kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, Ogamba orĩtie ambunge gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire sekta ya gĩthomo ta kuongerera kĩgĩna kĩu handũ-inĩ ha kũheana ndeto cia maheni kũrĩ mũingĩ. Rĩrĩ ndereti ĩgiĩ kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mathomo yakĩrĩirie bũrũri-inĩ, ministry ya gĩthomo nĩ ĩheranĩtie na ndeto ĩno. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ okĩrĩirie atongoria marahũra ũteti na mũbango wa kĩgĩna kĩa arutwo. What we are saying is that we look and see how to budget with the funds that are available to ensure that education gets the funding that it requires. Ogamba augĩte gũtirĩ kĩgĩna kĩnyihĩtio kuma ciringi 22,000 nginya 16,000 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. It actually starts with us as a ministry presenting what we require, and then they'll work towards it from what they have, so that then we can have as much money as possible to support that program. Ogamba nĩ orĩtie ambunge gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo ta kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa arutwo, akiuga gũtirĩ hĩndĩ ministry yake ĩheanĩte rĩendekithia rĩa kũnyihia kĩgĩna gĩkĩ. There is in this country a tendency of people just taking things out of context and making a story out of it, which is not there. Nobody, for example, nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Parashina Samuel akĩorota arunake mbunge-inĩ arĩa augĩte marahũra ũteti na kĩgĩna kĩa arutwo na gũtheremia ndeto cia mũhuhu. Tuweze kurushia mpira mali ifai kurushwa. Wale wanaallocate pesa katika Jamhuri ya Kenya ni members of parliament. Nataka kuambia wabunge mahali wako wote katika jamhuri yetu ya Kenya, education ya secondary na primary itabaki free, itaendelea kuwa free kwa sababu pesa zitaweka, na pale waziri Mbadi anapoelezea kwamba kuna challenges ni ukweli. Ndereti ĩno yaumanire na minista wa kĩgĩna John Mbadi arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge akiuga thirikari ndĩrĩ na mbeca na ũguo kĩgĩna kĩa arutwo nĩ gĩkũrengwo, ndeto ĩrĩa acokete gũkana. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Aikari a matũra ma Kĩroe, Mĩcobo na Ndeia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na hahũ kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa ng'ombe kona kwa ihinda rĩtanyihĩire kiumia kĩmwe makĩria ma ng'ombe 10 nĩ ciiyĩtwo. Kũringana na aikari a matũra maya, ekinaĩ aya makoretwo magĩtabania ũici ũyũ makĩria kũrĩ andũ arĩa akũrũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthia na riboti ĩno. Ona thengia wa makaya ma ihinda iraya kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũici wa mahiũ matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcigo mbunge kĩa Limuru, ciĩko ici no cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ona makĩria kũrĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku makĩria ma ng'ombe 10 cia iria nĩ irĩkĩtie kũiywo. Wongerereku wa ciĩko icio rĩu ũgĩtiga aikari aingĩ a matũra ma Kĩroe, Ndeia na Mĩcobo na wagagu mũingĩ kũrĩa rĩu mararara matarĩ toro nĩguo kũraria mahiũ mao. Tukoretwo twina mathina maingi muno ma kunyamario ni mikora, kuiywo tu TV, mundu athie riko agicoka guthii nyumba nene agakora ni aiyirwo TV, akaiywo thimu, he mutumia ungi hau uraiyirwo nguku 20 cirathie ciothe utuku umwe, ng'ombe ihingũrĩirwo gũkũ mĩciĩ mĩingĩ, twĩna thĩna mũno mũno mũno. Rĩu nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ honge ciothe cia borithi mwena ũyũ kũmateithĩrĩria harĩ kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũkĩhanĩka mahinda kwa mahinda, na ũguo ihinda nĩ ikinyu mĩũngũrũrio yambĩrĩrie gũtabanio nĩguo gũkũrana imaramari icio. Ng'ombe ici nĩcio tondũ ndĩri twĩnayo hakuhĩ na nĩ tũtũrĩte na thĩna wa ndĩri, nĩ twaheirwo. Rĩu ng'ombe ici nĩcio itũteithagia mabataro maitũ mothe, gũthomithia ciana, na rĩu ithuĩ andũ akũrũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũrutaga hau. Ũguo nĩ tũrahoya ũteithio kuma kwĩ mũhecimiwa witũ na nĩgetha aingĩrĩre ũhoro ũyũ. Kĩrĩa ingĩũria watho ũrĩa ũbuatagwo wa mĩbugo, ningĩũria ng'ombe cio watho ũcio ũhatũkio, ng'ombe citigacoke kũrutwo gũkũ kuma thinacara, tondũ ng'ombe icio ciraiywo kuma thaa 11 gũthiĩ kinya thaa 10 kinya thaa 9. Oho ningĩ nĩmahithũrĩtie atĩ aici acio maronekana kũrongoreria mahiũ ma andũ akũrũ arĩa matangĩhota kũrara nja nĩguo kũgitĩra ũhiũ wao. Kaĩ nĩkĩ thirikari ĩno ya Ruto kaĩ ĩtaraiguĩra andũ arĩa akũrũ tha? Aici aya moimĩte kũ na matiratũraga, na thirikari ona twetana ndĩroka, twĩna thĩna mũno na tũrĩ arakaru mũno, ona tũtiraigua ta tũngĩenda gũkanathurana rĩngĩ. Ũici ũcio nĩ ũcoketie arĩmi aingĩ na thutha mũno kuona mwĩhoko wao wa kwĩmathĩra ũboco umanaga na kũrĩma ng'ombe cia iria, rĩu makĩrigwo mekũrora nakũ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Thengio Njaũ wa Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo. Tũgarũrĩre oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na president wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Patrice Motsepe nĩ onanĩtie na njĩra na ĩrĩa macambĩki magũrĩte tigiti cia CHAN cia mwaka ũyũ iria ikaharĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro kwambĩrĩria tarĩki 2 nginyanagia tarĩki 30 mweri tũrorete. Tigiti ciothe cia ngucanio ya mbere gatagatĩ ga Kenya na ahotani maita merĩ a gĩkombe gĩkĩ DRC nĩ cirĩkĩtie gũthira, macambĩki makĩũrio mathiĩ na mbere na kũgũra tigiti ũyũ. Well, I must say we're very excited. I'll be in Tanzania for an exciting competition, the CHAN, which is going to be enormously successful. It makes me proud because it also represents the best of football in Tanzania, in Kenya and Uganda, but also in East Africa and on the African continent. And the sales of tickets have been enormously exciting. This is part of the long-term investment, the long-term strategy of developing and growing African football. The next most successful African players in the AFCON as well as in the World Cup are currently playing in the CHAN. And that's why we increased the prize money. significantly, and the interest and the excitement is enormous. So I'm very confident that the matches I'll be watching in Tanzania and in Kenya and Uganda will represent the very best. Haya, riboti ĩyo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo ya tũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme, na nĩ ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrung'a ciĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Na mbere ya neanĩte mwaro ũyũ kũrĩ mũruna wakwa Kĩmani wa Ngũnjiri, ũrĩa ũgĩthagathagĩte oro ũũ wega arĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio, njĩtĩkĩria nyambe ngũririkanie kĩũria gitũ mwĩroreri wa Kameme TV. Na kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũrakũria, hihi thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ? Hihi thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ? Kĩũria gitũ nĩkĩo kĩ hau thĩinĩ wa television yaku, na no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook nĩ at Kameme TV Kenya, na rũrenda rwa X nĩ at Kameme TV Kenya, na ningĩ ũngĩenda no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra rũrenda kũhĩtũkĩra namba-inĩ ya WhatsApp nĩ 0 7 9 1 0 8 8 7 2 4 0791084724. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku, na ningĩ ũngĩenda no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ ũkuona at Kĩmani wa Ngũnjiri kana at Gathoni wa Ng'ang'a, twarĩrie hau. Na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ no ũtwarĩrie, na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio nĩ ataramu aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Itegũte marĩgu, nengererie mwaro ũyũ Kĩmani wa Ngũnjiri ũrĩa ũkĩrĩ cemba nĩguo agĩtũterebe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mohoro na kũmenya ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti, no ta mũtugo nĩ atĩ nĩ twambaga kũmba mũthingi wa ndereti, na mũthenya ũmũthĩ ta ũrĩa tũkũgwetete hau gabere nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mbeca iria cikoretwo cigĩtũmwo mathukuru-inĩ, na gũgakorwo gũkĩrĩ na ũrugarĩ tondũ thirikari rĩu nĩ ĩrauga kwahotekeka atĩ mbeca ici no ciage gũkinyanĩra kũringana na ũrĩa ciagĩtanyĩtwo. Na nĩ wega tũrore mathabu ma ũrĩa mbeca ici ciakoretwo cibangĩirwo, na kwa mũhiano nĩ atĩ harĩ mũbango ũrĩa warĩ ho wĩgiĩ mbeca iria cibatiĩ nĩ gũtũmwo thĩinĩ wa thukuru citiganĩte, ciringi 22,000 toguo ũrakĩona haha mwĩroreri wa Kameme TV, na 244 nĩ mbeca iria cirarĩ cibatiĩ gũkorwo cikĩnengerwo oro mũrutwo, oro mũrutwo agabangĩrwo mbeca cia ciringi 22,244. No thirikari kũgerera minister wa kĩgĩna ĩraugire atĩ mbeca iria cingĩonekana kwa ihinda rĩrĩ nĩ ciringi 16,900, nĩcio mbeca iria thirikari ĩrona nĩ kũhota gũtũma thĩinĩ wa mathukuru cia kũrũgamĩrĩra oro mũrutwo. Koguo hakĩrĩ na ngũrani ya ithabu hau ũguo ya ciringi 5,344, mbeca iria cirariga kana citarĩ ciramenyekana kana hihi mũrigo ũcio ũrĩcokerio aciari kana kũrĩcoka gũikare atĩa. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ harĩ ũrĩa mbeca ici ciakoretwo cibangĩirwo kuma oro harĩa gabere, kũringana na thukuru cia mũthingi, thukuru cia junior school na thukuru cia secondary, na mbeca iria mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩheo. Na kwa mũhiano thukuru cia mũthingi oro mũrutwo abatiĩ nĩ gũkorwo akĩneo ciringi 1,000 kana akĩgaĩrwo ciringi 1,420, nacio thukuru cia junior secondary nĩ ciringi 15,000 na ciringi 42. Icio nĩcio mbeca iria oro mũrutwo abangĩirwo. Nacio thukuru cia secondary nĩ ciringi 22,244. Icio nĩcio mbeca iria ciabangĩirwo oro mũrutwo kũringana na gĩkĩro kĩrĩa akĩrĩ thĩinĩ wa mathomo. Na mwĩroreri wa Kameme TV no wega gũgĩcoka na harĩa thutha hanini na tũkĩone hihi maũndũ maya makĩgĩmainie na mathomo matarĩ na marĩhi makoretwo mokĩte atĩa. Na kuma mwaka wa 2008 rĩrĩa kwa mũhiano thukuru cia secondary rĩu cianjĩrĩirie gũkorwo atĩ nĩ cikwambĩrĩria gũthomithia Hatarĩ na kũrĩhia nĩ atĩ ciringi 10,625 nĩ mbeca iria ciatũmagwo mathukuru-inĩ harĩ oro mũrutwo mwaka wa 2008, nacio 12,870 mbeca iria ciatũmagwo mathukuru-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2015. Koguo nĩ kuongererekire mbeca cigana ũna harĩ oro mũrutwo, na gũkinyĩria mwaka wa 2018 ciringi 22,244, mbeca icio ningĩ cikĩwaongerereka. No nĩ ihinda rĩa mĩaka ta 7 ũguo kuma rĩrĩa mbeca icio ciakĩongereirwo, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kana hihi ihinda nĩ rĩkinyu mbeca icio na ciongererwo, ona gũgĩtuĩkaga atĩ nĩ kũronekana ta gũtakĩrĩ na mbeca icio. Reke tũmũrĩke budget ya gĩthomo mwaka wa 2025 na 26, na thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 702, mwĩroreri wa Kameme TV, thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna, na harĩ mbeca icio ciringi birioni 51.9 nĩ gĩthomo gĩa thekondarĩ, nĩ mbeca iria rĩu cibatiĩ gũtũmwo kũrĩ thekondarĩ kana thukuru cia thekondarĩ. Ciringi birioni 28.9 nĩ gĩthomo gĩa junior secondary, nacio ciringi birioni 7 nĩ gĩthomo gĩa thukuru cia mũthingi. Na no wega kũgweta atĩ gatagatĩ-inĩ ka mbeca ici iria cibatiĩ gũkorwo cigĩtũmwo thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte kana kũringana na budget ta ũrĩa ĩbangĩtwo, nĩ gũkoretwo kwĩna mathirĩ marĩa maumanĩte na atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca kũringana na ũrĩa ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtũma, na mathirĩ maya magecokanĩrĩria na kwa ihinda rĩa mĩaka 5, mwĩroreri wa Kameme TV, makarũgamĩra ciringi birioni hakuhĩ 64 ũguo, na koguo mathirĩ macio magakĩonekana atĩ nĩ makĩrĩ manene. No tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩa maũndũ ta macio mangĩgĩkorwo magĩetherwo kĩhonia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ harĩ na mũtaratara ũrĩa wagathĩkĩtwo wa ũrĩa mbeca cibatiĩ nĩ gũkorwo cikĩgaywo. Gwabatiĩ atĩ ciringi kana gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa bajeti yothe ya mbeca iria cibatiĩ nĩ gũtũmwo mathukuru-inĩ cikorwo citũmĩtwo gũkinyĩria tamu ya mbere, na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana cigatũmwo tamu ya kerĩ, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana cigakorwo cigĩtũmwo thĩinĩ wa mathukuru tamu-inĩ ya gatatũ. Mũtaratara ũyũ warĩ wa kũgeria kũhũthahũthia nĩguo mathirĩ makorwo mathiĩ manyihĩte na mũrigo ũcio ũthiĩ ũnyihĩte nĩguo gũtigagĩkorwo kwĩna mĩrigo. Maũndũ maya mothe, mũroreri wa Kameme TV, mombĩtwo mũthingi-inĩ wa gĩcunjĩ kĩa 53 gĩa gatiba ya bũrũri, kĩrĩa kiugĩte atĩ oro mwana arĩ na kĩhoto gĩa gĩthomo gĩa tũhũ, ũgima wa mwĩrĩ na kũgitĩrwo na njĩra ciothe. No harĩ oro gĩcunjĩ gĩkĩ harĩ na maũndũ matatũ marĩa mareyumĩria na no magũkorwo makĩũmba mũthingi wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩothe no nginya gĩkorwo kĩ inclusive kana gĩkuruhanĩtie ciana ciothe, wa mũthĩni, wa gĩtonga na njĩra icio ciothe. Kĩndũ gĩa kerĩ gĩkorwo nĩ accessible kana nĩ kĩrahota gũkinyĩrĩka nĩ andũ othe kana nĩ ciana ciothe. Na wa gatatũ gĩkorwo kĩ affordable, nĩ atĩ nĩ kĩrahota gũkorwo mwana arĩ aumĩte gĩkĩro kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ gĩa kĩmbeca nĩ arahota gũkorwo ena mweke wa gũthoma. No hihi mĩthingi ya maũndũ maya matatũ nĩ ĩthingatĩtwo harĩ mĩbango ya maũndũ marĩa mothe maragĩkwo megemainie na gĩthomo? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo hwaĩ-inĩ wa mũthĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ngĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ na tũthiĩ na mbere na kwaranĩria gũkũ thĩinĩ wa studio, tondũ tũkĩrĩ na ataramu arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩguo makorwo magĩtũmenyithia nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ ya maũndũ macio mothe hwaĩ-inĩ ũyũ, tondũ tũkĩrĩ na ataramu arĩa marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo. Gũkũ thĩinĩ wa studio, mwĩroreri wa Kameme TV, twĩna mũndũ ũgwĩtwo ST Wainaina. ST Wainaina nĩ mũtaramu wa mathabu na nĩ egũkorwo agĩtũteithĩrĩria na meciria ma kana hihi bajeti nĩ ĩragĩbangwo na njĩra iria cigĩbatiĩ, mathabu ma gĩthomo namo maikarĩte atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nake, na nĩ ngatho mũno ST na karibu sana. Nĩ tũgũkorwo twĩna mũtaramu ũngĩ wa maũndũ makĩgĩmainie na watho wa mbere, na nĩ tũgũkorwo na ningĩ no mũtaramu wa maũndũ makĩgĩmainie na maũndũ ma gĩthomo, mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Ngenye. Nĩ egũkorwo Nake agĩtũhe meciria make, watho naguo ũrũgamĩire kũ, maũndũ na marĩa makoretwo makĩhanĩka, anyiti itemi mabatiĩ nĩ kũrũgamĩra ho maũndũ-inĩ maya. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Thank you, na Kimani. Tũgĩthianga ũguo, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na seneta wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, mũndũ ũgwĩtwo Joe Nyutu. Akoretwo akĩrĩ o mũtaramu na mũnyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo ona kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Nĩ gũkorwo agĩtũteithĩrĩria kũmenya nĩkĩ mbunge ya bũrũri ĩngĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mathenya ta maya tũrona nĩ magũkorwo hihi makĩeherio na njĩra ya gũthondeka mĩtaratara na mawatho kuma kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩtarĩ kũnene. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Oro rĩngĩ ngũnyite ũgeni na no ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku, tũkĩũrania kana hihi gĩthomo gĩa tũhũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩbatiĩ nĩ gũkorwo nĩ gĩkĩninwo. Woni waku thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra kũrĩa nenda-inĩ na ona namba-inĩ ya WhatsApp. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni macio. Oro rĩngĩ ndĩmũnyite ũgeni ataramu akwa, na tũkwambĩrĩria nawe, bwana Ndung'u. Asante sana, na ngwĩciria nĩ ũkĩrũmĩrĩire ndereti ũrĩa ĩkoretwo ĩhana ĩgĩmainie na maũndũ ma gĩthomo. Na ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere rĩ, kwĩna kĩũria kĩreyũranio kana hihi nĩ gĩthĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkuo rĩ, nĩ mbeca ciagĩte kana hihi nĩ goodwill yagĩte ya gũkorwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ megemainie na gĩthomo? Nĩ mothe, noguo ngiuga nĩ mothe, tondũ na njokie ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũciĩ ũyũ wa Kameme TV, nĩgetha tũterete ndereti ĩno. Kĩmani, ngũkwĩra mũthũngũ augire, "Where there is will, there is way." Harĩa hena will nĩ harĩ na njĩra. Na nguga mbeca no cikorwo itarĩ njiganu, na mbeca cingĩkorwo itarĩ njiganu, tondũ na gwaku we mwene ti maũndũ mothe wĩriragĩria gwĩka makinyanagĩria. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ, budget nĩ ta o ũrĩa tũthiaga tũgathondeka igongona rĩa mathiko na tũkauga no kinya tũthikane. Tũthiaga tũgeka budget, tũkauga ithandũkũ tũkũgũra rĩa 20,000 ĩno, hearse tũgakombora ya mbeca cigana ũna, ageni makarugĩrwo mbeca cigana ũna. Budget ĩyo ĩroka rĩngĩ 100,000, 200,000, 50,000, kũringana na ũhoti wa andũ. Twacoka tũkorania mbeca ici cikuma kũ. Rĩu nĩ ũrĩa goodwill ya andũ mekũruta mbeca icio nĩcio ihotaga gũkinyanĩria ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩaga, andũ mangĩaga goodwill kũruta mbeca icio, ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mbeca nacio cingĩaga, ona andũ mangĩkorwo na goodwill na matirĩ na mbeca, ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩria. Ũguo niĩ kĩrĩa nguga rĩ, maũndũ maya merĩ maratwarana hamwe. Tũtirĩ na mbeca na bado rĩ, nayo goodwill ndĩrĩ ho, atĩ ona tũrĩa tũnini twĩ natuo rĩ, kana no tũtware tuothe mwena ũyũ kana tũgũtwara mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo ĩyo nĩyo debate ĩrĩa ĩna na ngakena mũno, na ũnjĩtĩkĩrie, tondũ ndĩ wakiri wa High Court ya igoti rĩa Kenya, njuge for the first time ndĩraugire Mbadi nĩ devil's advocate, na ona angĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ngũmũrũgamĩrĩra tũhũ, pro bono, tondũ tũtũrĩte tũikarĩte maica metagwo fallacious life, maica ma maheni na kĩndũ gĩtagwo free education, tondũ ũrera principal abanjĩtĩre 22,244 harĩ o mwana. Angĩkorwo ena ciana 1,000 cukuru ĩyo, icio nĩ mirioni 22. Mirioni ici 22 rĩ, wacoka mbeca iria cikũmũkinyĩra rĩ, nĩ mirioni 15. No harĩ ici mirioni 22 rĩ, he andũ aheire LSO makĩrehe mbembe, he mũndũ ũngĩ waheirwo LSO akĩrehe mũtu, he ũngĩ waheirwo LSO akĩrehe mboco, akĩrehe mũcere, he karathi gatathirĩte hau nĩ aheanire mũndũ contract agĩgaka mũndũ ũcio, tondũ nĩ document ya thirikari, ona no kwathire bengi akĩoya karũni nĩgetha arĩkie kĩrathi kĩu. No gwakinya nĩ kũrĩha rĩ, mbeca ndarĩ, to itirĩ cioka. Ũguo Mbadi kĩrĩa araugire rĩ, araugire ũhoro wa ma. Mbeca ici tũtitũmaga na itirĩ ho na tũtiratũma. Ũguo nĩgetha tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ atwĩra ũguo rĩ, do we stop at that point? No nĩ tũcoke thutha ta anyiti itemi, ta atongoria a bũrũri ũyũ. Na ndacokia ngatho mũno senator wa Mũrang'a haha, mũikarĩri gĩtĩ wa standing committee ya education thĩinĩ wa Senate. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, tũkũruta kũ ta atongoria? Tondũ ona twaga gwĩka ũguo, twambe twĩtĩkĩre tũtirĩ na itiratwarwo, nĩgetha rĩu nĩho tũgũcoka tuone kĩhonia. Twaga gwĩka ũguo, tũgũtũra tũikaraga maica ma maheni. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Ciũria icio nĩcio tũgũkorwo tũgĩcokia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ no nginya tũkĩheane ona mendekithia. Na njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene mũno, mwĩroreri wa Kameme TV, nyambe nyite ũgeni senator wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa twanyitanĩra nake. Joe Nyutu, na nĩ ngatho mũno mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩte gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo twarĩrĩrie maũndũ maya ma gĩthomo. No itana mũhe kanya mwĩna mũndũ ũgwĩtwo ST nĩguo hihi mũkĩheane meciria manyu, reke twambe twamũkĩre ndereti, twambe twamũkĩre mĩario ya John Mbadi nĩguo ona tũkĩarĩrĩria nĩ tũramenya nĩkĩ John Mbadi augire. Twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary, because we have other competing needs for funds. Get those children who have financial challenges to be educated or supported by government, and those who can afford, pay their own fees. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. We have to be realistic and ask ourselves, do we continue living that lie or we do it differently? Tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. We cannot, let us not cheat ourselves as a country, that we can finance fully. Because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. We don't have that economic power. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality, and must be relevant. So as we speak, I think we are still short of the promise that was given to the people of Kenya by this administration. Ĩyo nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya na ũcio nĩ President William Ruto marĩ na minister wake wa kĩgĩna makĩheana meciria marĩa maronekana tarĩ meciria ngũrani megemainie na harĩa bũrũri ũrũgamĩire hoka nĩ mĩbango ya gĩthomo. Reke njoke harĩ we Bwana ST. Wathikĩrĩria mĩario ĩyo na ũrĩa ĩroka kuma atongoria erĩ a thirikari, nĩkĩ hihi kĩroka thĩinĩ wa meciria maku? Nĩ ngatho mũno Ngũnjiri nĩ ũndũ wa invitation. Ngeithie eroreri a Kameme TV Kenya na ng'enda-inĩ ciothe na andũ a gwitũ Nyandarua County, Gĩthioro Ward, Rĩrĩcua, gĩcagi kĩa Rĩrĩcua. Kĩũria kĩu nĩ kĩega. I think that is ga clip kau mwatuonia, that is journalism at its best. Koguo no njugire is a confused administration, is a Tower of Babel. Na ngĩtũmĩra kĩrĩa analogy ĩyo yaheanwo nĩ my friend Bwana Ndung'u, nĩ ta rĩu nĩ mathiko macio rĩu atũmire example ya kũbanga mathiko. Wendi wa arĩa makuĩrĩirwo nĩ meke mathiko ma riri. Ũguo nĩguo president erĩire andũ, tũgeka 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 tũgeka. No rĩu the reality rĩ, arĩa makuĩrĩirwo no makĩende ithandũkũ rĩa goro na managĩ macio mothe makoragwo mathiko-inĩ. No ũhoro wa ma rĩ, andũ arĩa mara contribute rĩ, mena capacity ya kũruta mbeca icio. Tondũ that is where hau nĩho taĩri ĩmitaga rami, where the tire meets the tarmac. Rĩu Mbadi araria the truth. The president is just a typical politician, kwenda gũkenia andũ. No rĩu rĩ, mwana rĩ na mũciari rĩ, nĩkĩ marenda? Marenda that free primary education. Tondũ mũndũ ordinary ekwĩyũria how come President Kibaki, na no amenya President Kibaki acoirwo in ehĩtithirio ngwĩciria 30th December, na thukuru ciahingũragwo the first week of January. Maũndũ gũtiarĩ managĩ ma working committee na kĩ, ciana cierirwo iroke thukuru. Na nĩ ndirikanaga minister wa gĩthomo hĩndĩ ĩyo arĩ Professor Saitoti, makiuga ciana ciothe iroke thukuru, we'll sort the problem along the way. Rĩu koguo and it worked. Ngũroraga statistics atĩ enrollment ya ciana kuma year 203 tondũ nĩguo free primary education yanjĩrĩirie to 208 ciana mirioni 3 nĩ ciahotire gũthiĩ thukuru. Ũgakĩyũria korwo gũtiarĩ free primary education rĩ, ciana icio cingĩathirire kũ mĩtũrĩre yao? Na nĩgetha hihi ndereti ĩno ona no arĩ foundation njega rĩ, tũmĩ put into another context. Wĩyũrie President Mwai Kibaki akĩanjĩrĩria free primary education rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ageragia gũ solve? What problem was he trying to solve? Ageragia gũ solve issue ya access. Access atĩ mwana wothe nĩ arahota kũ access. Ageragia kweheria barriers to education access na barrier koguo access na barrier cia access rĩ nĩ irĩkũ? Nĩ cost, high cost, na tondũ nĩwaigua nĩ school fees, kwanjĩrĩirio na school fees, gũthiangĩte ũguo rĩ, ciana iratinda ikĩingatĩrwo activity fee, development fee na kĩ, gũkĩanjĩrĩrio mbeca iria cia fees rĩ cikĩongererwo infrastructure development, a portion of it. Koguo eheragia ũhoro wa endaga kũ address the problem of access, atĩ mwana wothe Mũkenya nĩ arahota gũthiĩ kĩrĩa. Problem ĩyo ĩngĩ ageragia gũ solve rĩ, nĩ ũhoro wa inclusivity. Ta rĩu ngũroraga statistics ũkona Central, the former Central Province, access nĩ about 98%. Wamĩ compare na North Eastern, nĩ ũndũ wa historical issues, nĩ very low, about that something percent. No rĩrĩa weheria, koguo rĩrĩa wauga gĩthomo nĩ gĩa tũhũ rĩ, andũ othe ciana ciathiĩ thukuru. Finally endaga kũ bridge gap ya the rich and the poor. Ta rĩu ngĩharĩria gũka gũkũ nguonaga in urban areas, enrollment ya andũ arĩa maikaraga informal settlement rĩ na arĩa maikaraga kũndũ gũkũ kũngĩ rĩ, it's very different. No rĩrĩa kwĩrirwo mwana wothe nĩ athiĩ thukuru, we'll sort the problem out there, nginya ciana cia slum enrollment, it really went up. Koguo twĩyũrie mathĩna marĩa President Kibaki na nginya na Uhuru nake akĩongerera maũndũ macio, akiuga ĩ tũtikwenda mwana arwara mũciari etagwo ũtukũ, ciana ciothe ikĩgũrĩrwo medical, NHIF. Rĩu rĩ, koguo twĩyũrie nĩ thĩna ũrĩkũ twageragia gũ solve? Thĩna ũcio nĩ weherete 20 years later? The answer is no. Alright. Na hihi no tũgũkĩigua nginya maoni. Senator, karibu sana oro rĩngĩ. Na tondũ umĩte kũrĩa thĩinĩ wa bunge, onokorwo no mwena wa Senate, nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩ na ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa nginya bunge ya bũrũri ĩkĩrutaga wĩra. Reke ngũthomere maũndũ matatũ marĩa Mbadi araugire nĩmo mareyumĩririe. Ũndũ wa mbere araugire atĩ mbeca ici cinyihĩte, capitation ĩno ĩnyihĩte tondũ wa budget constraints, kwĩna ũnyihu wa budget. Namba 2 agacoka akauga atĩ kwĩna ithabu rĩa arutwo nĩ rĩongererekete. Na namba 3 agacoka agagĩkorwo akiuga atĩ tuge maũndũ macio merĩ, kwĩna ũhoro wĩgiĩ budget na namba ya arutwo gũkorwo yongererekete. Na hihi mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana rĩ, wa mbere thĩna ũcio umanĩte na mbunge ĩ, na wa kerĩ rĩ, maũndũ maya mekũigananio atĩa? Thank you, Bwana Kimani. Na mbere nyambe ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ a Murang'a hamwe na eroreri othe a Kameme TV arĩa marĩ, na njuge ũmũthĩ ndinoka gũkũ ta mũteti, ndoka gũkũ ta mũrutani tondũ that's my background. No nyambe ndirikanie wakiri, ndarĩ chair, nditũraga ndĩ chair wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũu, nĩ ndaingatirwo, ndauga Rigathi wa Gachagua ndabataire kweherio gĩtĩ-inĩ na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto, no ndakĩrĩ kuo na ndikĩagĩte kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũĩ njũĩ. Na mbere ya njũke kĩũria-inĩ gĩaku, Bwana Kimani, ngwĩre nĩ watũrehere andũ erĩ makĩaria, ũmwe nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi na ũrĩa ũngĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Na andũ acio erĩ harĩ ũmwe ũraria ma na ũngĩ ndararia ma. Mũndũ ũrĩa ũraria ma nĩ Mbadi, tondũ nĩ tũĩ tũkoretwo gũkũ na toguo gũkĩrĩ ndakĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo, nĩ niĩ ndachairaga kũrĩa Senate, na gũtirĩ mũkenya ũtoĩ, ona aciari, ona arĩa matarĩ na ciana marathomithia cukuru-inĩ nĩ moĩ Atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca cia capitation macukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca nginyanĩru. Na koguo Mbadi akiuga tũkoretwo tũtingĩhota gũthiĩ na mbere, ndarauga ũndũ ũtarĩ kuo nĩ ũndũ wambĩrĩirio na Mbadi atanatuĩka minister atĩ mbeca itirarehwo na macukuru maitũ mena mathirĩ maingĩ mũno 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 o toguo ndaigua wakiri na ST makiuga. Tondũ arimũ merwo mbeca nĩ igũka cia capitation akorwo nĩ akũrĩa secondary school magatarĩrwo ngiri icio mĩrongo merĩtwo ngiri 22 na 400 ngwĩciria mĩrongo ĩna ma 24. Koguo ageka budget yake kũringana na atĩ mbeca icio nĩ igoka igacoka ikaga gũka. Koguo mathukuru maitũ magakorwo na thirĩ mũnene mũno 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 makĩria. Ũndũ ũngĩ Ona ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ona Mbadi atanauga ũhoro ũcio, nĩ kuga atĩ nĩ ma revise-ire mbeca icio kuma 22,000 kũrĩa secondary school, magĩtwĩra ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa ministry ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Dr. Belio Kipsang atanauma, nĩ twamĩtĩte kamĩtĩ-inĩ na agĩtwĩra nĩ macokirie mbeca icio na thĩ kuma 2022 kinya 16,100. Ũndũ watwĩkĩrire kĩeha mũno. Kwarĩ hĩndĩ ĩyo rĩ? Ngwĩciria nĩ mwaka ũtanathira, mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire. Ũndũ ũgĩtwĩkĩra kĩeha mũno tondũ ũkarigwo mathabu kaĩ marathiĩ atĩa ma thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Tondũ ũngĩra Kĩmani wa Ngũnjiri arĩhagwo ciringi 5,000 mĩaka 10 mĩthiru, no rĩu nĩ ũramũnyihĩirie mũcara ũroka 3,000. Ngwĩciria nĩ kĩũndũ tiga tũtangĩenda kũhũthĩra ruga ĩyo, nĩ kĩũndũ kĩngĩrigiria mũndũ ũcio meciria make mahana atĩa. Tondũ 5,000 cia mĩaka 10 mĩthiru, kĩrĩa cingĩagũrire, nĩkĩo twĩtaga the basket of goods, iria cingĩagũrirwo nĩ 5,000 mĩaka ĩtano, mĩaka 10 mĩthiru, itingĩgũra ona nuthu ya gĩkabu. Koguo, na ndĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo inflation, no tũtingĩenda gũtinda ũgĩtukania eroreri aitũ. Koguo ũbataire gũkorwo wongereire mũndũ mũcara. Capitation ĩbataire gũkorwo yambatĩte kuma 22,000 ĩkambata na igũrũ kinya 30,000 na kĩndũ, tondũ ciringi ĩthiaga ĩgĩteage value. Nĩguo ngũtaragĩria ũhoro wa gĩkabu. Ciringi ũmũthĩ ĩna hinya gũkĩra ciringi ĩyo ndukũ ithatũ igũka. Na koguo wa mbere ũndũ ũrĩa warĩ na concern nene mũno nĩ atĩ twĩna kĩndũ twĩtaga inflation, value ya mbeca nĩ ithiĩte ĩkĩgũaga, no inyuĩ nĩ kũnyihia mũranyihia ona ti kuongerera. Ĩyo yarĩ red flag ya mbere. President Ruto wamũthikĩrĩria tondũ nĩho nyuma, ndarĩ ũndũ arakwĩra, arauga gĩthomo no kĩrĩneanagwo gĩa tũhũ, no ndaratwĩra atĩrĩrĩ nĩ mbia specifics, nĩ mbia cigana cirĩneanagwo. Na tondũ Mbadi nĩ araugire ũguo na budget nĩ thome ya mwaka ũyũ wa 2025 2026, na nĩ atwĩra hatirĩ na mbeca tondũ aiga matirĩ na capacity. President akorwo to maheni marĩa make atũire amenyerete, arabataire kuga kaũndũ karaiguĩka atĩ ciana cia secondary cia Kenya o mwana nĩ arĩtũmagĩrwo 22,224, na nĩ tondũ budget tũgwĩka ona nona kana nĩ tũrekĩte ona nona. No rĩu no kwĩra andũ mũtikamake, gĩthomo gĩtingĩthira, ona nĩ gĩgũkorwo na kĩ, na no tũgakĩmwerewa tondũ ngwĩciria harĩ we maheni nĩ profession, na koguo no ndingĩenda gũkĩmũtonya tondũ tũraria ũhoro wa gĩthomo, na koguo we akiuga ũguo ndangĩona rĩthĩ atuaga andũ nĩ akĩgu, by the way. Koguo he is in his character ingĩtua kuga. No kaũndũ kangĩ na no wega tuge, na twĩragwo nĩ tũrehage ũteti kinya kũrĩa gũtarĩ, President Ruto mathĩna maingĩ marĩa enamo mũno na andũ anini maumanĩte na gũkorwo andũ anini anake na airĩtu, gũtirĩ mwanake na mũirĩtu ũtarĩ mũthomu. Nĩkĩ? Tondũ anake aya twĩ nao na airĩtu Kĩmani wa Ngũnjiri nĩo mathomete gĩthomo gĩa Kĩbakĩ gĩa tũhũ. Gũtirĩ mwanake na mũirĩtu ũtathomaga. Na mũndũ athoma nĩ amenyaga kwĩyũria ciũria kana gũ question. President Ruto no erirĩrie mũno tũcoke harĩ anake na airĩtu aingĩ maremagwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca nĩgetha matikoragie ciũria. No agakĩriganĩrwo rĩu na mĩaka ĩrĩa enayo ona korwo aikara mĩaka ĩngĩ arĩa mekuo rĩu no athomu na nowe gũkorwo nao. Na koguo nĩ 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 kĩũndũ kĩa mũbango. No, no kaũndũ kanini na ihenya mũno, wakiri agweta gatĩ Nĩ auga atĩ nĩ maũndũ merĩ, no kwage political goodwill na mbeca no korwo citarĩ ho. Mbeca ciĩho, iragĩkuo na makũnia igatwarwo na gũkũ empowerment ciĩho iragayanio. Mbeca ciĩho. Thank you. Ira twagĩikĩrio irathi nyingĩ mũno kũrĩa Gonda na ndege ĩrorũraga igũrũ ĩkĩnyuaga maguta. Mbeca ciĩkuo no itirendwo ithiĩ gĩthomo-inĩ. Ndinagĩcokia ciũria ciaku no nĩ ngũcokia cia budget Amba ũnyitĩrĩre oro constraints ũguo. na kĩndũ gĩgwĩtwo Amba ũnyitĩrĩre oro ũguo, amba ũnyitĩrĩre oro ũguo, amba ũnyitĩrĩre oro ũguo, bwana Ndung'u. Maũndũ ngwĩciria rĩu nĩ mekwambĩrĩria kũnyita thing'a. Tũrenda twambe tũikĩrie hanini mwĩroreri wa Kameme TV, no mbere ndaya ngũririkanie atĩ twĩna kĩũria kĩrĩa tũrorania ũtukũ wa ũmũthĩ. Hihi nĩ ũreciria atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa rĩandĩkithia rĩrakĩheanĩtwo? Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri yaku nĩ Facebook Kameme TV Kenya, mũtambo-inĩ wa X Kameme TV Kenya, na namba-inĩ ya WhatsApp ĩyo ĩkĩrĩ harĩa thĩinĩ wa screen yaku kana gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a ambe atũcamithie mawoni ma mũingĩ marakiuga atĩa gũkinyĩria hau twakinya, tũcoke tũcokererie mwena ũyũ ũngĩ wa ataramu.